Asante sana Katrina. Atugata liyito. Tutiite muno. Family ya Mwalimu Stano. Na doa banana. Areo de mokire. Ushakaya. Na kumereli ya family eno. Mwadhani witu wa rogo osho. Amen. Gaine mwega. Amen. Na hede shio de. Nini kwa kashugo nyingi kwa lia. Mwane kwa kwa lia kiko kemojugi ya terere. Mwale miyuri ohada ga bebe. Eune hede ito ya kuhada. Nane tuhadete. Ukitiro roka mkuda waku. One bebeno. Nane yaku nanue wahadire. No dukwenda we terere. Ega siara. Ni ukwenda kumihe ngobe. Kwe mudo ukekulia kiulia. Ukiuga bebe isi siya kwa. Gwe terera ginya. Gendi ya mekohoro. Niaga he mudo ukekulia kiulia. Ukiuga bebe isi siya kwa. Gweterera ginya sigakura viu ndicicurie ndadure ndware githii kwi mundu ngikuria tutikuria ngai kiuria tondu uragio ciuria no ni athaithagwo githa thaithagwo tukwenda tuthaithe ngai witu tumwire ino tio yari miaka yito yaku magukothe ikana itiguo Stano mutugateli Niatiga twana. Niatiga family. Gainia de idiria muno to ne thiruruka ga bururi-ini witu wa Kenya. Muno muno kuria kwaragio ruge eno ya gikuyo. Na andu ni matwikire hinga. Amuje tekerie jalie. Ona kafaja ge koiga. Andu muthenya uria maragia me kiugo kimwe. No muthenya wa mathiko. Diko ishige. Gina mutumi yoraga na gwore aranyitagirira muthuri. Kumaro ucio nirio iguaga gikuyoine. Ugituika uri mutumi ucie muru. Kurwaga gutuika oguo guko. Ikimuhoya tu. Mutumi wa mundu uikaini o. Onake ni amenyekaga. Adwa banana. Rekei mutumi uyu acakai muthuri wake na thai. Family. Lekei mutumi uyu acakai muthuri wake na thai. Inyo mutikwireirwo. We niwe ukwireirwo. Na ndikie na haha. Hederia mutumi atoyu atigwo. Datuikaga mutumi wa andu othe riu. Atuikaga mutumi wa Ngai. Tiganai na mutumi wa Ngai. Ondu Ngai ni uramwehereirie muthuri. Na gitikiu gitina tiguo theri. Ngai niwe ugiikaragira. Tiganai na ciana ici. Reke ici cakae baba wao na thayo. Ndinauga kwina thina. No niu tondu out of experience ni thiururukite muno. Ni ndamenyirie ati andu tiega. Na ni ngoretwo ukihoya Ngai muno. Na ni ngwendagwo na mutungatiri utuhoere Ngai. Mwathani reke areke tuikaikare guku. Tulere ciana citu. Undu gutiri mundu mwega wa kurera ciana. Tiga muciari uria mwene ciana icio. Hamu isho. Na didaina. Hamu isho. Hali diyo na muthuri umahaha waku makulia kwa shoro. Oiga atirele. Muthenya wa umudhi ya dumari kuheo kanya. Ginya. Ayo the wona haha turale. Dhini wa industry mwena Stano. Gutiri mudo tauga ganedi ukaka kumarora. Mayaga ini maheni. Mayaga yado ya matigo oka. Ito nukukura tuwa kolira mahe ni makihena niyo. Tuwe siyana. Na toke menyate meali yore ehuta kia doma dhiko ine. Neku gane tuwe kakatea. Uli mosho toke di togu se tie bere. Ona idhu mwote tuwe kakanoto le kakatea. Ma ito ne kwada kukwela ya matiko oka. Wana wito weho kake gai. Noto tana uma koko mwote. Nine kwada tuwe teke liyo tuwe kewega. Todo mwodo owewe kawega newega na dekaga. Nekwehia nituramenya mutu ina goro no thirikari ni natuguithiri rakinya 150 na gutire mutu wa mutumia wa ndigwa na mutumia muhiku othe mari gukinya nduka ini maguraga mutu na besha Israeli matuko mari 40 magucakaira mundu wao akua na mabagiriria immediately
mundu ucio arikia guthiku mutumia oyo riu ni hende ekomenya ati muthuri wake ni athiete matuku maya aracakayaga kuri na andu ingi muno marokaga na magathie kumumiriria ayo thuru ni megucoka kwao riu atigo wi wika na ngai waku no mudu ithwe no tutwikira mutumia oyo kirathimo matuku make mirongo na magucakaya aikare nyumba akarira muthuri wake akiriaga na ciana ciake ikanyua tondu arata ega ni mokire mathikoini ma muthuri wake kanitha ni muko jitikiria jike uguo kana ni muko rakara thank you papa thank you wai moko na iguru muge muhunji arathimo gwendaga andu ari othe nginya ari mekuria jama hingurirwo njira ka jim dikoina hatire bata wanyine na rwimbo rurutu ingigurira mundu mutu umuthi no no ndute ngiri nawe urute ngiri famili ino ikare wega matuko maiganona mutumia uyu atanamba gwiciria ni ati arikaga nigetha muturire wa famili yake urugame na tondu ni kuona ati andu aingi muno mekugaga uria Stano e murata wake athuri ari othe meguku mwathani witu arogocwo athuri mutirajigwa athuri mwathani akumio amen angikorwo wi muthuri na niuramenya ati onawe no ukue no utige mutumia waku na ciana rugama na iguru joke deherwo cuka haha igongona ria mbere riria tukwamba kuruta guku niria kuria mwathani ithuĩ ta athuri twetĩkĩrie tũikaikare tũtige gũthiĩ na ihenya ĩĩ nĩ tũrehe kĩondo kĩu thengiu ngai akũrathime gwĩcirĩtie gũtirĩ na kĩondo arĩa mũrĩ haha tũhingũrĩre igacĩra wega 0721 59 29 13 mũndũ ũrenda namba nĩ 0721 59 29 13 nĩ wega tondũ kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩ akagetha ĩkĩra kĩndu ĩkĩra mwana witũ ngai amũrathime tondũ rũrĩa atumia marathimirwo ngai aromũrathima mũno ũitarora mũtigatige kĩondo gĩkĩ na ihoru ona kĩo gĩkĩre ikĩndũ tiratigwo gĩcoketi haha kĩhota kũinũka gĩkĩũragia ĩ ndamenairwo kĩ hihi nĩ ndigi kaĩ tarĩ kĩondo gĩkinyanĩru ĩni nginya airĩtu ona anakĩo kai na airĩtu thengiũ mami mũtumia rutĩire gũkwĩra nĩweka wega nĩweka wega biũ ĩni kaĩ ciana cia ngai ũkai ũhunjio nĩguo kanitha ũrĩa tũrathomithia thikũ ici wa andũ gwĩka wega ũkai biũ aya ona kĩondo kĩu no kĩmwe no gĩa gũkũ agũtirĩ kĩondo kĩrĩthiĩ barabara gũtirĩ mũndũ ũkũreherwo kĩondo hau arĩ tũtingĩgeria tondũ twaneka ũguo na nĩ tũrĩa twonire ĩni na gũtirĩ mbia cirarogotwo na kũu koguo mũrĩ ndakarute ngũbia thiĩ kuona hau na wone mũndũ ũroyambia na hau nĩ mũndũ wanarũmwo nĩ nyoka na akamũgwagega atĩa wone mũndũ ũroyambia na hau on behalf mũndũ ũcio ũkamenya mũndũ ũcio ti mwĩte mugembu mwĩre ndũgetĩe tuo na hanini menyanĩrĩra twana DJ aya horoguo
Gairi ituragia ndumwe iro muturia muno amen tondu uguo munyitirira family ino ngai aromurathi amen family ya Stano ngai uroraga tumia ndigwa uroraga ciana cia Goliai na ciana cia ndigwa arotura muroraga nitumwendete muno no turemone gukaga no mwathani ari tuteithagia haria twahota tukamunyitirira ngai amurathi amen tore kana ngurogirwega tuge onake arathimo ugai arathimo utikiuga wega ugai arathimo thank you muno karangu nitukenaga ni ministry yo yaku ona wahuru umenye ku andu makwendete gikota kiweka tutingiriganirwo